niokiririe na njira nene Miario iria iriga gutuhukwo ni ministra wa iganda na wonjoria guku bururi-ini Moses Kuria. Jack ni athiete na mbere na kuga ati Kuria ni atuhukire Miario ya guturithia ngoro cia a Kenya na makiria iguru rigie kuongerereka kwa thogora wa maguta guku bururi-ini Gukirirwo athiete na mbere na guteterithiria ati bururi wa Kenya ni uhotete kana thirikari ya kwanza neria irathana bururi-ini wa Kenya ni koretwo ikirituhiria a Kenya miturire na njira nene guku akiuga ati wende gwitikira kuingira mwaho-ini wa thirikari no wende kuikara mwaho-ini wa Azimio la Umoja no ritongoragio ni Raila Amolo Odinga itemini riao gukorwo makirunga thirikari kuria marona ni ahitia kana aritiga riboti ciĩgiĩ ngarama ya muturire ukorwo wambatĩrĩte na njĩra nene cionekaĩte gũkorwo ikĩgũtha nyũmba cia mohoro na makĩria nginyanagia a Kenya kuna atĩ thogora wa maguta nĩ ũrakorirwo ũkĩambatĩrio nĩ rũhonge rwa kũramata maguta gũkũ bũrũri-inĩ IPRA na kana na mang'otore ma igũrũ mũno. Tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yangu. Ni Miario ya ica ikuhĩ na ĩrĩa ĩrĩga gũtuhukwo nĩ ministra wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa bei ya maguta, ũndũ ũyũ ũkĩonekana arĩ gũkũmithio nĩ atongoria ngũrani. Waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Mumbunge wa bumula wamboka akionekana gukirira President William Ruto na munini wake Rigathi wa gachagua ni thabarĩ iria makoretwo magituma mahinda kwa mahinda. Vile tunaongea hivi wote wako nje ya nchi wanajivinjari, wananchi wa Kenya wanaumia. Mtuombee kanisa, tuendelee kuwa wajasiri, to point out and to call out on government mahali ambapo wanaendelea kuumiza nini watu. Ohoni atetetie tabarĩra cia waki wa tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ akiuga atĩ kũrĩ na icigo gũkinyiria rĩu iteanĩirio kuma ũndũ-inĩ ũyũ. Watu unaweka ushuru sasa, kwa kila kitu ni ushuru, lakini pesa ikiingia mkononi unaenda kujenga pande zingine. Mungu yuko. Jack ni ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na ũkabira na makĩria wa mũrani honge itiganĩte ari hamwe na rũhonge rwa KRA agitetia ni gukoretwo na ndũrĩrĩ imwe na itararirikanwo ona hanini. Kuna juzi wakarecruit KRA 60%, asilimia 60. Jamii ngapi? 2. Kenya inabaki na hiyo ingine yote. Saa hii wanachukua walimu. Mtashangaa sana ile maneno yanaendelea. Wale wanachukua, naibu wa rais anachukua kama 2,000 napelekea watu wao barua. Yule mwingine hata huko kwetu bunge inapeanwa, wanapeana kama mchele kwa watu wao. Sisi yetu ikuwe kupiga kura na kulipa ushuru, hao wajiendeleze. Nayo ndomereri kuri President ali everything is amok, Mr. President. Things are not working. Tusibaki kuwa walipa ushuru kama sisi wa Kenya. Tunataka tujisikie tuko katika serikali ambayo inayotambua watu wengine. Jack ni oretie kanitha wihande wega na makiria metikire kuburania maundu maria mataratwarithio na mbere na njira iria yagĩrĩire. The only institution sisi tunaangalia ni kanisa. Mtuombee na muombe Kenya yetu, na msiogope kusema ukweli. Maya mokite rĩrĩ munini wa President Rigathi wa gachagua onekanĩte gũtetia mĩario ĩno ya Moses Kuria kwĩrĩra mũtambo wake wa Facebook na Kuria aoretie atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ metĩkĩre kunĩra tũnua twao ithĩgĩ amwe Kenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte hakũigana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa kuone Kariuki wa andũ ati Chio na kana ucio ni mumbunge wa Kuria bumula na uria oikaine ta Jack maya magithiaga na mbere. Speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Masika Wetangula na thiĩte na mbere na gũtetera thirikari na